Bataire gorine yako makiwala makiuke tutwarane nawe gorine yako mwathani Ngai witũ ndingĩhota ũndũ no mwotare ho Jehova ndingĩhota ũndũ no mũthamaki wa thamaki ũtangĩingĩrĩra ũndũ ũyũ Jehova nĩgetha ũtongorie ngoro yaku ũmĩmũrĩkĩre na ũtheri wa roho waku mũtheru ũnyite guoko na guoko gwaku Ngai witũ ũkinyũkithie wenda kũmũrĩkĩrwo nĩ ũtheri waku hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ Jehova na nĩgetha tũtwarane twĩkarĩkanie nawe mwathani ũkaũgĩtherie ngoro yaku ũkaũtherie yakwa muthenya uyu wa muthi ithe witũ nĩ tondũ nĩ ũbatarĩtio nĩ ũtungata ũyũ Jehova nĩ ũbatarĩtio nĩ niĩ ngĩgũtungata muthenya wa ũmũthĩ Jehova Ngai ithe witũ ndũngĩhoteka mũthamaki wa thamaki itathareti na ngatherio nĩ thakame ya mũrũguo Jesu Kristo ũkaũtherie ngoro yakwa mwathani ũkaũrutũrũre kĩrĩa gĩothe kĩngĩgiria tũgĩe ngwatanĩro nawe hwaĩ-inĩ ũyũ mwega ũkanĩgetha ũrutũrũre kĩrĩa gĩothe kĩngĩgiria wega waku ũikare thĩinĩ wakwa Jehova hwaĩ-inĩ ũyũ wa ũmũthĩ Jehova na nĩgetha ũrekererie roho waku ithe witũ atuĩke mũtirima wakwa mwathani atuĩke ũteithio wakwa Jehova mbara cia ritũha Jehova rĩrĩa mwathani we nĩ ũgũtũma ita rĩaku rĩa mbara Jehova nĩgetha rĩtũrũĩrĩre na nĩgetha raithi ciothe mũthamaki wa thamaki citherio nĩ roho waku mũtheru nĩgetha tũgwĩka mũhuro wa riũa Jehova ũrĩa tũgwĩka tabarĩra-inĩ ĩno mũthamaki wa thamaki mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ ũrĩa tũgwĩka igongona-inĩ rĩrĩa Jehova korwo ũrekereirie kuma gĩtĩ-inĩ gĩaku kĩa ũnene tũkorwo twetwo rũtha wega tũrũmeka Ngai na nĩgetha tũrĩgwatĩra kĩrathimo kuma kũrĩ we Jehova nĩ tondũ ũranjĩrire ti tũgũtindaga nja-inĩ ciaku nĩ tondũ mũthenya mũkĩrĩte matukũ 1000 namo matukũ 1000 no ta mũthenya ũmwe Jehova ũi mũthenya wa ũmũthĩ ndanyihia nja-inĩ ciaku Jehova ndĩ hekarũ-inĩ yaku mũthamaki wa thamaki ĩnĩ Theophilus TV mũrĩithi mwega ona Theophilus njatha-inĩ mũthamaki wa thamaki nĩ ndagũtĩĩa nĩ kuoya kanya mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ndagũtĩĩa nĩ kũndekereria ngoro wa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ndagũtĩĩa nĩ kũreka ũgima wa mwĩrĩ ũkorwo igũrũ rĩakwa Baba nĩ thengio nĩ kuoya kanya gaka Jehova ithe witũ ndingĩoya ũndũ ũyũ ũguo na itherũ mwathani Ngai ithe witũ nĩ tha ciaku tu mũthamaki wa thamaki tũkinyĩrĩire niĩ na arĩa othe twĩna gĩikaro gĩkĩ mũrĩithi mwega nĩ tha ciaku tu Jehova gũtũgomithania rĩngĩ ithe witũ matanya mararĩa no gũkinyanĩria nĩ gwaku mũrĩithi mwega ithuĩ tũratanyĩte na mwĩro wa ngoro citũ Jehova nawe watũkinyĩrĩria nĩ tondũ we mwĩhokeku ndũgakĩreke twĩke ũndũ ũmwe na mwĩro wa ngoro citũ no twĩke ta ũrĩa kĩtĩ gĩaku kĩa ũnene kĩrenda gwĩkwo mũhuro wa riũa nĩ tondũ nĩ ũbatarĩtio nĩ ũtungata Ngai ithe witũ wĩna ũhoro wa roho waku mũtheru thĩinĩ waguo wĩna ũtheri waku Ngai ithe witũ thĩinĩ waguo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo cera thĩinĩ wa ngoro ya mũthuri wĩ gĩikaro gĩkĩ cera thĩinĩ wa ngoro ya mũtumia wĩ gĩikaro gĩkĩ cera thĩinĩ wa ngoro ya mwanake na mũirĩtu wĩ gĩikaro gĩkĩ cera thĩinĩ wa mwana wa kairĩtu Jehova wĩ gĩikaro gĩkĩ ona arĩa maratwĩrorera mũthamaki wa thamaki ũtũtheranĩrie hamwe na mũthamaki wa thamaki na nĩgetha Ngai ithe witũ tũkũrutĩra igongona rĩrĩa rĩgũgũkenia Jehova magĩtwĩrorera mũrĩithi mwega marokinyĩrwo nĩ kĩrathimo gĩaku marokinyĩrwo nĩ wega waku Ngai witũ nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku mwathani watũrire wĩkaga manene mũhuro warĩo gũtirĩ handũ ũtarĩ Jehova atĩ ona twathiĩ rungu atĩ mũthamaki wa thamaki no ũĩ ona tũngĩara marĩrĩ maitũ kwa ngoma no ũĩ tũgĩra gũtatukĩte mwathani mũthenya wa ũmũthĩ Jehova na ithuĩ twĩ moko-inĩ maku nĩ tondũ nĩ tũmenyete wĩ hinya nĩ tũmenyete
tumenyete mawiko maku uria matariĩ. Ithe witũ nĩkĩo tũranyihia nja-inĩ ciaku, nĩkĩo tũranyihia magũrũ-inĩ maku Mwathani, tũgĩgũthaitha tuo tũhũthĩre Baba. Reke tũtuĩke manage magĩrĩru ma kũgemia wĩra waku mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tondũ wĩ Ngai. Ithe witũ ndũkareke twĩke ũndũ ũrĩa ũngĩtũma mũthamaki wa athamaki tuone tarĩ hinya witũ Mwathani, no reke tũiganwo nĩ wega waku na Roho waku atũtongorie thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Nĩ ndĩragũtĩĩa Mwathani, nĩ tondũ wĩ mũtheru na wĩ mwĩhokeku. Jina la Yesu, jina la Yesu, jina la Yesu, jina tulilopewa, jina la Yesu, jina la Yesu, jina na Ngai wa moyo amũrathimĩrĩre tũragoca Ngai tũrĩ hamwe na Ngai wa moyo tũririkane mũno. Karibuni sana na ũndũ ũguo mũtikariganĩrwo twĩ live Theophilus TV, Facebook na ona YouTube twĩ live na Ngai wa moyo amũrathime. Koguo tukoya short commercial break na tũgĩcokereria na kiugo kĩa Ngai. Karibu sana wewe hau mũciĩ Facebook na YouTube kana wĩ hau wĩra-inĩ barabara-inĩ, tũkorwo tukĩrĩanĩra kiugo kĩa Ngai tũrĩ hamwe nĩ ndungata ciria Ngai ekĩrĩte thĩinĩ wao. Kwa hivyo karibuni sana na ndũgaikare haraya na remote yako. Oh, hallelujah. Jehovah no hota yore hinya moye. Hallelujah. Negeretie nenemeto. Negeretie nenemeto. Negeretie nenemeto. Monene waita newende okera. Negeretie nenemeto. Negeretie nenemeto. Negeretie nenemeto. Monene waita newende okera. Kiugo kiroiga gutire muti wa bara uthondeketwo igũrũ rĩakwa ũkahotana mũrũi bara ndũĩ
nambareno Negeretie Nenemeto Negeretie Nenemeto Nanjira emwe ugasihurunja nanjira mugwanja munene waita niwende hokera Sihora igashiki manero nendu manene munene waita niwende okera negeretie negeretie mone negeretie nenemeto Theophilus TV Murata wa Ngai. Samueli wa mbere imwe kamuharika 24 thutha wa Hana wa Elikana kurathimwo na kana ga kahi agicoka kigongona-ini gucokia ngatho ari na igongona ria gategwa ka miaka 3
eba ya mutu na gitete kia ndibei. Na nikio oro gatano ka mbere ka oro mweri tucemanagia kigongona-inĩ kia Theophilus Church Kawangware 46 tunyitanire na Bishop John Githire mari hamwe na Reverend Rachel Wakuria na ahunjia a Theophilus Church thĩinĩ wa igongona rĩa mahoya ma gũcokia ngatho, gũthathaiya Ngai na kũruta igongona rĩa matega maitũ kũrĩ Jehova Ngai. Turacemania gatano ga tarĩki 4 mweri-inĩ wa Gatatu mwaka wa 2022 thĩinĩ wa kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Kawangware 46 Sokoni Stage thĩinĩ wa building-inĩ ĩtagwo Tumaini Plaza. Rathimwo nĩ Ngai ũkĩharĩrĩria gũgoka mũthenya ũcio. Kamwana kanini ningĩ kahe karũrũ, wĩra wako mũnene ũrĩa kangĩarutire no kũrĩithia. Jusufu ona kĩonekaga karĩa ũkũrũ tangĩhotire, no Ngai amacagũrire atĩ kũrora kĩrĩa kwĩragwo. Gũtira makania na ũrĩa andũ a thĩ no maroiga igũrũ rĩaku, nĩamu Ngai wiki nĩwe ũgĩkĩre kĩmbere yaku. Gũtira makania na ũrĩa andũ a thĩ no maroiga igũrũ rĩaku, Ngai wiki newe uwekere kembere yaku. Ihinda rĩakwa rĩkũrathimwo nĩrĩkinyĩte, nĩgwĩkaga na andũ arĩa maumaga na gweterera. Ũgweterera o hanini onawe ũkinyĩrĩrwo, ũrũgamagia ũrĩ mũira ũrĩ muoyo atĩ nĩarathimaga. Mũtumia kuaga ndaya mwana ihinda rĩa mĩeri kenda, atakũmenya kĩrĩa kĩrĩciarwo ihinda rĩkinya. No nĩakoragwo na wĩtĩkia atĩ no arĩtwo nyina wa kana, na gũtirĩ mũndũ ũngĩmwĩkĩra nganja ona hanini. Ũguo noguo mũndũ ũrĩ nake oneke aikaraga acothereirie, aikaraga etereire ihinda rĩake rĩkinye rathimwo. Ũguo noguo mũndũ ũrĩ nake oneke aikaraga acothereirie, aikaraga etereire ihinda rĩake rĩkinye rathimwo. Ihinda rĩakwa rĩkũrathimwo nĩrĩkinyĩte, nĩgwĩkaga na andũ arĩa maumaga na gweterera. Ũgweterera o hanini onawe ũkinyĩrĩrwo, ũrũgamagia ũrĩ mũira ũrĩ muoyo atĩ nĩarathimaga. Wananyũrũrio nĩ andũ magagwĩta mũgiĩki wa mũico, ũkahinyĩrĩrĩka ngoro kĩũria Ngai waku arĩ kũ. Ndoka ngũmĩrĩrie ngwĩre Jehova Ngai waku arĩ muoyo, rita rĩrĩ mũrata ndagĩtiga ta kũrathimĩte. Hĩndĩ ĩrĩa ũkuona ũhatĩrĩirio ona kana ũgakinya mũico, ririkana mũico waku nĩkĩo kĩambĩrĩria kĩa Ngai. Hĩndĩ ĩrĩa ũkuona ũhatĩrĩirio ona kana ũgakinya mũico, ririkana mũico waku nĩkĩo kĩambĩrĩria kĩa Ngai. Ihinda rĩakwa rĩkũrathimwo nĩrĩkinyĩte, nĩgwĩkaga na andũ arĩa maumaga na gweterera. Ũgweterera o hanini onawe ũkinyĩrĩrwo, ũrũgamagia ũrĩ mũira ũrĩ muoyo atĩ nĩarathimaga.
ria kuhoya na ria kwitwara mbere ya Ngai, na ni ihinda riega ria kuigua kiugo kia Ngai na kiria tukuona thiini wa Johana, marua ma Johana, thiini wa Johana, Johana 11 kana 11, page 1220, page 1220, John, Ijiri ti marua, I'm sorry, Ijiri ya Johana, page 1220, kana namba 1220, na tuguthie tutinie tutiguthoma ririothe tondu ni inene muno, tugutinia no nginya tuigue uria kiugo kia Ngai kiratwira na uria Ngai witu arenda tuigue, no nginya tuigue tondu Ngai witu ni mwega na ni mwihokeku. Kiugo kiroiga ati twanjiri wa 40, John chapter 11 verse 40, haria 40 twambiririe hau nigetha tuigue uria Ngai witu arenda kuga. Jesu akimwira atiri, ndikwirire ati wetikia ni ukuona unene wa Ngai. Magikieheria ihiga, nake Jesu agitira maitho akiuga atiri, awa nindakugatha ni undu ni wanjigua. 42, nie no ngui ni unjiguaga higo ati niwe wandekirie. Mwathani arogocwo. Na arikia kuga uguo akianirira na mugambo munene akiuga, Lazaro uma. Nake ucio wari mukuo akiuma muthae moko na maguru na matama, naguo uthio ni arigiceirio gitambaya. Nake Jesu akimera atiri, muohorei mureke athie. 45, tondu wa uhoro ucio Ayahudi aingi makia kumwihoka, acio mokite kwi Mariamu na makiona undu ucio ekire. No amwe magitwara kuri Afarisai makimera uria Jesu ekite. 47, tondu ucio athinjiri Ngai aria anene na Afarisai makiungania kiama makiuria atiri, tugwika atia amuri? Mundu ucio ni ekaga ciama nyingi, twakimutiga o uguo ri andu no metikie uhoro wake othe, nao Aroma moke matutunye handu haha haitu ona uhoro witu wa gutwika ruriri. 49, no riri umwe wao wetagwo Kaiafa wari muthinjiri Ngai uria munene mwaka ucio, akimera atiri, inywe mutiri undu mui na mutigugitarania ati undu ucio ungimwagirira, no mundu umwe akwire kirindi niguo ruriri ruothe rutigathire. 51, na iri akiuga uguo ndaririe etarite we mwene, no tondu akiri muthinjiri Ngai uria munene mwaka ucio, ni kuratha ati Jesu ni agakwira kirindi kiu ati Jesu ni agakwira ruriri ruu. 52, na ti ruriri ruu ruiki, no ningi akwe nigetha acokererie ciana cia Ngai
iria itoire ihurunjukite. Bwana asifiwe. Na kuma muthenya ucio mathugundanagia nigetha mamuragithie. Tareke twambe tukinyie hau. Mwathani arogocwo. Ngai nĩ Ngai na egutura Ngai, na kiugo kia Ngai gigatwira ati Ngai ũyũ ndacenjagia na Ngai ũyũ ndagarũrũkaga. Ngai ũyũ nĩ arĩ hinya na Ngai ũyũ nĩ arĩ ũhoti. Na nĩkĩo kiugo kia Ngai hwaĩ-inĩ ũmũthĩ kiratwarĩria. Ndoiga tũkũrutia hau 40 nigetha tũigue na ciugo ici ikiario kana twarĩkĩrĩria akĩaria kario ciaragio nĩ ũndũ. Kiugo kia Ngai giatwĩra atĩrĩrĩ, ciaragio nĩ tondũ wa mwanake wakuĩte ũrĩa mũtwetaga Lazaro. Bwana asifiwe. Nikanyihia thauti. Lazaro niwe wakuĩte. Hau rũgongo rwathi wathoma kuma chapter 1 rĩkĩrĩrie nginya hau twambĩrĩria. Nĩ ũkũigua ũrĩa kiugo kĩroigana, nĩ ũkũmenya, nĩ ũgũtaũkĩrwo nĩ maandĩko mauga ũguo nĩ ũndũ wake. Atĩ rĩrĩa Lazaro akuĩte, Jesu agĩgĩkora nĩ akuĩte na agĩgĩkora nĩ mũthike na nĩ akanina matukũ 40 ũguo. Na nĩ tondũ wa Jesu Kristo kũriũkia Lazaro, hau twathoma atĩ nao Ayahudi makĩaya gwĩtĩkia Jesu nĩ tondũ wa ũguo ekĩte, kana nĩ tondũ wa gĩko kĩu ekĩte gĩa kũriũkia Lazaro. Mwathani arogocwo. Atĩ Ayahudi aingĩ magĩka atĩa? Makĩmwĩtĩkia tondũ nĩ monire ũrĩa Jesu ekire ũhoro wa kũriũkia Lazaro. Na kiugo kia Ngai gĩathi na mbere gĩatwĩra atĩa? Atĩ aya Ayahudi amwe-rĩ, nao magĩthiĩ kwĩ Afarisai na magĩthiĩ kwĩ andĩki kwĩ Afarisai na athĩnjĩri Ngai. Nao acio mathire magĩtwara rũgano rwao mwanya. Kiugo gĩkĩ kĩrandutaga atĩa? Kĩrandutaga atĩrĩrĩ, atĩ muonere ndũkoragwo ũrĩ ũmwe. Mwathani arogocwo. Muonere wa maũndũ ndũkoragwo ũrĩ ũmwe. Tondũ andũ aya mathiĩte kũcakaithia Maritha na Mariamu, no monire na magĩtigĩrĩra atĩ mathiĩ gũcakaithia Maritha na Mariamu tondũ mũrũ wa nyina wao nĩ akuĩte, na makĩona nĩ akuĩte, na no mamũthikithirie tondũ no mamũigire nguru kaburi-inĩ. Nao aya Ayahudi aya no monire Jesu akĩhoya, Lazaro akĩriũka akiuma mbĩrĩra. Aya Ayahudi aya no ningĩ mathiĩ metwara mona Lazaro ũyũ nĩ ariũka ũrĩa wakuĩte. Na kiugo kĩa Ngai kĩoiga atĩa? Atĩ Ayahudi nĩ tondũ wa gĩko kĩu Jesu ekire makĩhoka na magĩtĩkia Jesu Kristo. Mwathani arogocwo. Na Ayahudi aya-rĩ, aya monire, aya mamenyire, na aya marĩho, no ningĩ metwara kũrĩ athĩnjĩri Ngai nĩ tondũ wa ũrĩa Jesu ekĩte. Mwathani arogocwo. Ayahudi aya metĩkirie Jesu mathire makiuga nĩ tondũ wa ũrĩa monire Jesu agĩka. Mwathani arogocwo. No aya nao mahokire mathire nĩ tondũ wa maũndũ marĩa Jesu ekĩte, nĩgetha mageke atĩa? Nĩgetha kiugo gĩatwĩra atĩ manyitanire na Afarisai na athĩnjĩri Ngai nĩgetha mathiĩ mageke atĩa? Makahũre wĩra mwega ũrĩa warutĩtwo nĩ Mwathani witũ Jesu Kristo. Tondũ muonere wa maũndũ ndũkoragwo ũrĩ ũmwe. Mwathani arogocwo. Muonere na mũiguĩre ndũkoragwo wĩkĩ? Ndũkoragwo ũrĩ ũndũ ũmwe. No tũgomane haha na no tũke haha, no agenda ĩkorwo ti ĩmwe. Mwathani arogocwo. No tũke kĩhunjio gĩkĩ, no tũke tũgoce, no tũke tũhoe, no tũke tũgĩe na itemi kĩgongona kĩa njatha-inĩ, no muonere na agenda ĩkorwo ti ĩmwe. Mwathani arogocwo. Tondũ Ayahudi aya noho marĩ kuo makĩona Lazaro agĩkua na magĩcakaithia Maritha na Mariamu, na Ayahudi aya no ningĩ macoka kwaria ndeto njũru ikoniĩ Mwathani o ũrĩa monire akĩriũkia Lazaro. Mwathani arogocwo. No ũndũ ũkangenia nĩ tondũ wa rĩrĩ, ona maria ndeto njũru, ona mongana nĩgetha moragithie Jesu, ona mongana na macemania na mongania kĩama nĩgetha mathitangĩre Jesu maũndũ marĩa ekaga,
magegania makoriukia makuhingura andu maitho magweka maundu maria mangi mucie wa Maritha na Mariamu no kugocwo kwagocagwo ni tondu one moe uria Jesu amekeire. Mwathani arogocwo. One mamenyaga na ne mari na uira ati uyu ni Jesu watwikira aturiukiria muru wa maitu witu rakwite aturiukiria. Ogwo matiathenagio nĩ ndeto iria ciaragio nĩ Ayahudi. Mwathani arogocwo. Matiatuagwo nda nĩ ndeto iria ciaragio nĩ Ayahudi. Mwathani arogocwo. Ona matiamakagio nĩ ndeto iria ciaragio nĩ kĩama kĩrĩa kĩonganĩtio kĩna athĩnjĩri Ngai na Afarisai na Ayahudi. Mwathani arogocwo. O kĩrĩa kĩamamakagia na kĩamakenagia nĩ ũrĩa Jesu ekire. Mwathani arogocwo. Ũrĩa Jesu ekire nĩguo wamakenagia na nĩguo wamaiguithagia wega ngoro. Bwana asifiwe. Nĩ wega tũkenagio nĩ maũndũ marĩa Jesu aratwĩkĩra. Nĩ wega tũkenage nĩ wĩra ũrĩa Jesu aratũrutĩra, nĩ ũrĩa aratwĩkĩra. Tiga kũmakagio nĩ ciama iria ironganio nĩ Ayahudi na Afarisai nĩ tondũ wa ũrĩa ũreka kana nĩ tondũ wa ũrĩa ũroiga, nĩ tondũ ũguo nĩguo kũrĩ. Mwathani arogocwo. Na kiugo gĩatwĩra atĩrĩrĩ hau kĩanda, kiugo kĩa Ngai gĩatwĩra atĩrĩrĩ atĩ mũthĩnjĩri Ngai ũmwe wetagwo Kaiafa akĩrũgama hĩndĩ ĩyo makararanagia. Mũthĩnjĩri Ngai ũyũ wetagwo Kaiafa akĩrũgama na maandĩko ma Ngai matwĩra atĩa atĩ Kaiafa arĩ mũthĩnjĩri Ngai mwaka ũcio na nĩ kũratharathire akiuga Ayahudi mũtiramenya ane mũtitaũkĩirwo atĩ no kinya mũndũ ũmwe akuĩre rũrĩrĩ. Mwathani arogocwo. Na ũndũ ũrĩa ũrangenagia nĩ ũũ atĩ merirwo atĩrĩrĩ to rũrĩrĩ rũrũ rwiki rwa Ayahudi rũrakuĩrwo, to rũrĩrĩ rũrũ rũrakuĩrwo, no kũrakuĩrwo kinya ndũrĩrĩ iria ingĩ, kinya andũ arĩa angĩ no marakuĩrwo. Koguo Jesu tondũ arĩ Mũyahudi ndakuaga akuĩre o Ayahudi. Mwathani arogocwo. No athĩnjĩri Ngai na Afarisai na Ayahudi amwe matiendaga kũmenya wĩra ũrĩa ũrarutwo. No Kaiafa akĩrũgama akĩmera ũguo nĩguo kũrĩ, kana nĩ mũgwĩtĩkia kana mũtigwĩtĩkia, kana nĩ mũkwenda kana mũtikwenda, no nginya mũndũ ũmwe akuĩre. Na to ũguo wiki kiugo kĩoiga atĩa atĩ Jesu Kristo akuaga nigetha acokanĩrĩrie. Hau nĩho harangenirie. Nigetha acokanĩrĩrie ciana cia kĩrĩndĩ, ciana cia ndũrĩrĩ iria itũire hurunjũkĩte. Mwathani arogocwo. Nĩkĩo Jesu akuaga na nĩkĩo Ayahudi na Afarisai matiamakaga nĩ ũrĩa Jesu areka kana nĩ wĩra ũrĩa Jesu araruta. Ũndũ amakenagia. No arĩa marĩ thĩna-inĩ na arĩa marĩ ruo-inĩ na arĩa mahurunjũkĩire thĩna-inĩ acio nĩ makenagio nĩ gĩkuũ kĩrĩa Jesu arĩkua nigetha acokanĩrĩrie rũrĩrĩ, ciana iria ihurunjũkĩte acicokanĩrĩrie. Mwathani arogocwo. Na kiugo kĩa Ngai kĩroiga atĩa atĩ Kaiafa nĩ kũratharathire, na to ũguo wiki, atĩ ndaririe etarĩte we mwene. Ndaririe etarĩte we mwene. Kaiafa nĩ igũrũ rĩa mũhingũkĩire, nĩ igũrũ rĩa mũhingũkĩire rĩkĩmwathĩrĩria ciugo ici agĩciaria Mũyahudi ona arĩ mũthĩnjĩri Ngai na athĩnjĩri Ngai arĩa angĩ nĩ mamwamũka. Ndatwaranire nao tondũ nĩ aguũkĩirwo nĩ igũrũ, akiuga akĩratha ũndũ ũyũ, akiuga no kinya mũndũ ũmwe agakuona. To ũguo wiki arerwo atĩrĩrĩ atĩ Kaiafa niwe warĩ kuo mwaka-inĩ ũcio, mwaka-inĩ ũcio nigetha atĩa arathe ciugo ici, nigetha arie ciugo ici, nigetha arũgame ithenya-inĩ rĩa athĩnjĩri Ngai. Mwathani arogocwo. Na ũndũ ũmwe arangenia nĩ tondũ wa kiugo gĩkĩ atĩ ona athĩnjĩri Ngai makararia no kũrĩ mekũrũgama. Ona athĩnjĩri Ngai arĩa marĩ kuo ona maregana na ũhoro ũyũ no kũrĩ mathĩrĩirio mwaka ũyũ, mahinda maya,
marigĩrĩrio. Mwathani arogo marathe maũndũ marĩa matarĩ hĩndĩ marĩkinya. Mwathani arogocwo. Na ũndũ ũrĩa ũrangenagia nĩ ũyũ, Jesu aririe arutwo ake atĩ ndĩ hamwe na inyuĩ kinya ithirĩro rĩa mahinda marĩkũ? Rĩa mahinda maya. Niĩ ndĩ hamwe na inyuĩ kinya ithirĩro rĩa mahinda maya. Kwoguo gũtiramakania kana athĩnjĩri Ngai nĩ mekũgarũrũka, githĩ tiguo kiugo kĩoiga? Kana athĩnjĩri Ngai nĩ mekũgarũra injiri? Gũtiramakania kana Farisai nĩ mekũgarũra injiri na moige gwĩkwo na mone arũmĩrĩri, tondũ moigire atĩrĩrĩ, twatiga mũndũ ũyũ rĩ athiĩ na mbere na kũhunjia ndeto ĩno rĩ, githĩ tiguo maandĩko matwĩra? Andũ othe nĩ mekũmuma thutha, nĩ mekũmuma thutha andũ othe, nĩ tũmũtigithie. Nĩkĩo monganagia kĩama matigithie Jesu gwĩka atĩa? Kũhunjia injiri. Makĩrana nĩ tũmũtigithie tondũ Aroma othe thiĩ na nĩ magatũtunya handũ haha, tondũ nĩ megũthiĩ mwena wa Jesu Kristo, atĩ na nĩ magoka gũtũtunya handũ harĩkũ? Handũ haha. Nĩ tũmũtigithie kũhunjia. Mwathani arogocwo. No akorwo nĩ igũrũ na akorwo nĩ kiugo kĩa Ngai, tũtigũtigithĩria kuuga na kwaria na kwanĩrĩra, tondũ Ngai witũ hamwe na ithuĩ kinya ithirĩro rĩa mahinda maya. Mwathani arogocwo. Kwoguo na athĩnjĩri Ngai ma reject kana metonyereria mwena ũrĩa ũngĩ, ithuĩ tũkũrũgama na Ngai ũrĩa waguũrĩirie Kaiafa akemaratha na akiuga ũrĩa kũrĩ, tondũ nĩ Ngai. Nĩ ndagũtĩa mũthamaki wa thamaki, nĩ ndagũcokeria ngatho. Ndatĩa rĩtwa rĩaku tondũ wa wega waku na wĩhokeku waku. Thengiũ tondũ wa ũtugi waku, thengiũ tondũ wa ũnene waku, thengiũ tondũ we wĩ mwega, na tondũ weririe arutwo aku na ithuĩ twĩkuo atĩ wĩ hamwe nao kinya ithirĩro rĩa mahinda maya. Ngai etĩkĩra kũgĩa hamwe na ithuĩ, etĩkĩra gũkorwo we wa mwena witũ, etĩkĩra gũtwarana na ithuĩ, etĩkĩra gũtuongerera mũrurumo, nĩgetha tũingĩra kinya bũrũri wa thũ, kinya matũũra ma thũ, nĩgetha twĩgwatĩre kĩrĩa gĩothe ũrenda, nĩ tondũ wĩ Ngai. Nĩ thengio nĩ gũtũkuĩra, nĩgetha tũcokanĩrĩrie arĩa othe tũhurunjũkĩte, nĩgetha ũcokanĩrĩrie rũrĩrĩ rwa Ngai. Nĩ ndagũtĩa na nĩ ndagũkumia, na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, ndahoya ndetĩkia na ndacokia ngatho. Amen, amen, amen. Hallelujah. Amen, amen, amen. Thank you, Mono, Pastor Catherine, kuma mwena wa kanitha wa Theophilus Church, mwena wa Jathaine, mwirori witũ wa Theophilus TV mũrata wa Ngai. Karibu sana ninyi mũranyitanĩra hamwe na ithuĩ, mũratwamũkĩra ĩmwe kwa ĩmwe twĩ mwena wa Theophilus Church Jathaine, na Ngai wa moyo amũrathime na karibuni sana. Ngwacua warĩa twĩ nayo mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ngwatanĩro cia makanitha, na mũthenya wa ũmũthĩ twĩ na Theophilus Church mwena wa Jathaine, magĩtongorio nĩ Pastor Catherine, na tũraingĩra session 3 ĩrĩa nĩ ya kũgoca Ngai, tondũ Ngai akenaga rĩrĩa kũgocwo nĩ arĩa eyũmbĩire. Kwa hivyo karibuni sana wana Theophilus Church Jathaine, mũkorwo mũkĩbanga rĩu tũgoce Ngai, tondũ Ngai nĩ mwega na nĩ mwĩhokeku mahinda marĩ mothe. Kwa hivyo karibuni sana, na mũtikariganĩrwo twĩ live mwena wa Facebook Theophilus TV Church, ona mwena wa YouTube Theophilus TV Church. Ngai wa moyo amũrathime mũno na gũtirĩ ũngĩ ũhana take. Karibuni sana wana Theophilus Church. Kiungano-inĩ gĩkĩ atheri mongana methanĩka kwenda kugaya muoyo nĩ augae ni Theophilus TV, mũrata wa Ngai.
Ino ni Theophilus TV, murata wa Ngai. Samueli wa mbere imwe kamuhari ka 24 thutha wa Hana wa Erikana kurathimwo na kana ga kahii agicoka kigongona-ini gucokia ngatho ari na igongona ria gategwa ka miaka 3 eba ya mutu na gitete kia ndibei na nikio ro gatano ka mbere ka ro mweri tucamanagia kigongona-ini kia Theophilus Church Kawangware 46 tunyitanire na Bishop John Githire mari hamwe na Reverend Rachel Wakuria na hujia a Theophilus Church thiini wa igongona ria mahoya magucokia ngatho guthathagia Ngai na kuruta igongona ria matega maitu kuri Jehova Ngai. Turacemania gatano ga tariki 4 mweri-ini wa 3 mwaka wa 2022 thiini wa kanitha-ini witu wa Theophilus Church Kawangware 46 Sokoni Stage thiini wa building-ini itagwo Tumaini Plaza. Rathimwo ni Ngai ukihariria gugoka muthenya ucio. Ino ni Theophilus TV, murata wa Ngai. Okay.
Bwana
Theophilus mwena wa jathaine ngiambiriria na keyboardist. Thank you. Na dimoe komaritwo no, congratulations, it was a nice kigosho. Ngai amurathime muno na mukenyi stepegi twakena mono na ngumuheragika sekunde nuthu mundu ageithania haria muci tondu muma na request yo ukore ukigeithia mundu mutu tugithiaga uguo niguo turikiririe tondu mathaa maitu ni mathiite muno. Twakwambiria nawe, karibu. Thank you. Bwana asifiwe. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Kanitha wa TV, wa online TV, muriega thiini wa ritwa ria Mwathani. Mwageithio ni mundu gwitwa Paul Jihia, mwanake mundu ku. Bwana asifiwe. Ni tondu ni njui Ngai ni atura ni honokagia anake na magaturia. Wewe hau Zimmerman ndutagira wira yo moya murathime na mwike maundu mega, na we utahonokete chance ni nene ya kuhonoka. Ngai amurathime na mwike maundu mega. Amen. Yesu Mwathani agocwo, Jesu anenehe. Ngai Ngai amurathime na mwike wega. Maritwa makwa ni Joseph Hiro gutoria ngugite kana ithe wa Arami, kahonoka na ngenda Kristo na ngamutumuri wa ngoro yakwa amiriragie mahinda mothe. Ndi muthuri wa mutumia umwe na twana Ngai ni akindathimite na turia ndathimite natuo. Ngai amarathime mari haria mari ndamageithia mamukire cia kwa Ramik na mama Ramik tukona hapa family yakwa kuria nyumite mwena wa Murang'a ari othe muratwirorera jesi othe ya tuktuk 44 ni jui mwe online ingi yanyu. Ngai amurathime na mwike wega na karibuni kwa Yesu. Kuna kuna maisha. Amen. Amen. Amen.
njĩtagwo Grace Wanjikũ kana wa Mũrĩra, nĩ nyenda Ngai nĩ ũndũ wa kũhonokia atumia mũtiũke tũgoce Ngai. Karibuni sana Theophilus Church Njatha-inĩ, tũmwendete na mũke nginya athuri anake na airĩtu. Amen. Amen. Shushu wa Mwangi, karibu. Mwathani agocwo. Amen. Habarĩtwa njĩtagwo Esther Wambui kana Cũcũ wa Mwangi. Yesu nĩ ahonokagia nginya cũcũ akũrũ, akahonokia atumia akũrũ ona anake na airĩtu. Ũkai kwĩ Ngai tũmũtungatĩre, na kwa Ngai gũtirĩ hathara no faida. Amen, amen. Bwana asifiwe. Amen. Haleluya. Ngoragwo ina gĩkeno na ina thayũ nĩ tondũ wa kwendwo nĩ Ngai, nĩ kũiguĩrwo tha nĩ Ngai. Ndĩrenda kũgeithia family yakwa marĩ kũrĩa mwena wa Ting'ang'a na tũcũcũ twakwa twĩrwo Ngai tondũ tũnjĩria ũrĩa tũingĩrĩtwo manjĩra Ngai tũthiĩ rĩu TV-inĩ nĩgetha tuone twĩ kũrĩa Rongai na arĩa angĩ mekũrĩa Makutano, othe Ngai amarathime na meke wega, na Ngai nĩ mwega, na rekei tũtungate Ngai tũtarĩ na itherũ. Amen. Amen. Mwathani Jesu arokumio. Amen. Mwathani Jesu akumio rĩngĩ. Amen. Rĩtwa rĩakwa njĩtagwo Cũcũ Monica kana Monica Nyambura. Nĩ nyendete Jesu nĩ ũndũ wa kũhonokia na nĩ ndĩmũkenagĩra hĩndĩ ciothe nĩ ũndũ nĩ ekĩte ngoro yakwa wega. To tiga nĩ werĩ ndingĩrĩ ho, nĩ ingĩthiĩte okiri-inĩ na ngariganĩra ta ũrĩa angĩ mariganĩire. Ũguo nacio ngeithi ciakwa mbere ngwamba kũgeithia kanitha wa Njatha-inĩ, arĩa twĩ thĩinĩ wa studio mũthĩ, ona arĩa angĩ marĩ mĩciĩ-inĩ. Njoke ngeithie my spiritual parents, Bishop John Githire na Reverend Rachel Wangari, ona igongona icio ingĩ ciothe cia Theophilus. Mũico no ti mũico biũ nĩ family yakwa. Kũrĩa guothe mũrĩ, Mũnene, Njoki, Waithĩra, Wanjĩra, ona Kũi, inyuothe rekei tũtũre harĩ Ngai, na kĩrĩa mathagia harĩ Ngai nĩ agatũne. Ngai amũrathime. Amen. Amen. Mwathani agocwo. Amen. Mwathani agocwo rĩngĩ. Amen. Amarĩtwo makwa nĩ Mary Wanjirũ kana nyina wa Kũi. Nĩ nyenda nĩ ũndũ wa kũhonokia ona kũnduta kũu world things-inĩ. Nĩ nyende kwĩra aciari anini ta niĩ, Ngai nĩ ahonokagia na nĩ atũragia. Amen. Ndĩ mũtumia wa mũthuri ũmwe na ciana igĩrĩ. Ngai amũrathime. Bwana asifiwe kanisa. Amen. Mwathani agocwo. Amen. Ngaigua gũkenera Ngai mĩaraho ĩno ya ũmũthĩ. Nĩ njũĩ ti kawaida no nĩ tha cia Ngai. Nĩkĩo ndaigua kũmũcokeria ngatho na ngaigua kũmũtũrĩra. Ngeithie mdosi wakwa arĩ harĩa arĩ na ndĩmũcokerie ngatho nĩ ũndũ wa kũhe rũtha. Nona ti kũndũ kũru ngũthiaga kũigua kiugo kĩa Ngai na gũka kũmwambarari. Ngai akũrathime mũno na aciari akwa me Laikipia mũgeithĩke mũno na Ngai amũrathime. Amen. Praise God. Amen. Majina naitwa Christine Kagweria kana Mama Ramek, Mrs. Irongo. Ũhoro Bwana arua nĩ ngũcokia ngatho gũtuĩka ndĩ nyũmba ya Ngai Theophilus Church Njatha-inĩ, ngakumia Mũrungu na nkamũkatha nĩ kũmũpa kanya gaka mpumba kũrũngama ndene ya nyũmba yawe. Na salimia watu Githurai 44, akina Mama Ima, nilikuwa nimeacha nimewambia muwatch Theophilus TV. Nafikiria muna watch. Mungu awabariki sana na awatende mema. Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Amen. Emalĩtwa njĩtagwo Purity Wanjirũ kana Mama Shelin. Ndĩ mũhonoku na nĩ nyendete Ngai na ngacokeria Ngai ngatho mũno nĩ ũndũ ithaa rĩrĩ na nĩ ũndũ wa mũthenya ũyũ. Hakwa nĩ ngũgeithia Shelin akũnjĩrĩte online ndĩmũgeithie. Ngai amũrathime mũno. Mwathani agocwo rĩngĩ, njĩtagwo Kĩmani na ndĩ mũhonoku. Ingĩmwĩra arĩ othe mwĩna kũu nja mũke tũgoce Jesu. Jesu nĩ aragocwo nĩ even young fathers. Tuge Ngai wa moya mũrathime na Ngai wa moya mũrathime. Ndĩ mũthuri wa mũtumia ũmwe na ciana nyingĩ. Ngai amũrathime. Amen. Amen. Amen.
Amen. Acio nĩ ashirika arĩa me mwena wa Theophilus Church mwena wa Njatha-inĩ, na kwĩna angĩ aingĩ thutha wa kamera, onao nĩ magaithĩke harĩa marĩ, na nĩ tũmendete mũno. Ngai wa muoyo amũrathime mũno. Tabarĩra tuma nayo nĩ ngwatanĩro cia makanitha, na ũmũthĩ tuma na Theophilus Church kuma mwena wa Njatha-inĩ, na hanini tu nĩ ngwenda pastor wa Gĩtuko nĩ egũkorwo agĩtũnengeria direction for only 1 minute. Wewe hau no nĩ ũrenda gũkorwo ũgĩũka mwena wa Njatha-inĩ, atwĩrĩre wĩ Kahawa West, ũngĩoya ngari cia nako we Marũrũi ũguo. Rĩu karibu sana pastor, ũtũhe direction ndagĩka ĩmwe nĩguo tũkorwo tũkĩrĩkĩrĩria. Karibu pastor. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Wĩ Gĩthũrai kĩa 45, reke twambĩrĩrie kĩa 45. Wĩ Gĩthũrai kĩa 45 ũkiuma na kũu Mũrang'a na kũu ũkuoya tuk-tuk cia kũu 45 nĩkuo tuk-tuk cia iria irehaga mũndũ nginya haha Njatha-inĩ ihaicagĩrwo. Koguo wĩ 45 ndũkanathĩne ona korwo gakorwo ĩna mũrigo kana ũgakorwo ũkuĩte mũritũhĩre ũkaigwo o haha gate-inĩ ya Theophilus Church. Ũkiuma na kũrĩa Gĩthũngũri ũkũhaica 120 ũke ũigwo harĩa bypass. Waigwo bypass ũgũkĩra mwena ũyũ ũngĩ ũhaice ngari iria irauma na Rwaka iria ciĩtagwo Matara. Wahaica Matara ĩkiuma na Rwaka ĩgĩthiĩ ĩgũke kũige stage ya Ngomongo, na niho kuhitukira Marũrũi nikio igwa tukigweta Marũrũi. Waima Marũrũi no stage wengi ukaigwo etagwo Ngomongo, no ho koimira wambate utonye na njira iyo na hatire iriga ukoiga urehwo nginya haha Theophilus Church Njatha-inĩ. Ni hari boda boda irogamaga hau, wamire gukue kurehe ndingi gute ni andu ega muno matingĩgũte na nĩ ciringi 50 matikana kũrũgĩrĩre. Ona waima na Nairobi uge ũigĩrwo harĩa car wash kana ha maguta, stage ya maguta, hau na harĩ harũgamaga boda boda na matikana kũrũgĩrĩre. Harĩ ũranjĩria ararĩhirio igana na marĩhagia 50, koguo matikana kũrũgĩrĩre, marĩhagia 50 na egũkũrehe nginya haha Theophilus. Nĩ andũ ega, tiga ũcio ũmwe gũtikĩagaga mũndũ ũkĩrĩ no egũkũrehe nginya haha gate-inĩ. Koguo wenda gũka tũgoce Ngai, umĩte kona inya cia thĩ ũka nĩgetha tũgoce Ngai witũ, twambararie Ngai tondũ gũtirĩ na ũndũ ũngĩ. Na wĩ mũnyiti ũgeni itũra rĩrĩ ya Njatha-inĩ, na wĩ mũnyiti ũgeni kĩgongona gĩkĩ kĩa Theophilus Church Njatha-inĩ, karibu sana tũgoce Ngai na tũtungate Ngai na Ngai akũrathime na gwĩke wega. Amen, amen, amen. Na kũndũ gũkũ gũtikoragwo gwĩ kũru mũno, Ngai nĩ atũririkanĩte na agatũrathima. Nĩ tũrĩ na prayer center o gũkũ kĩgongona-inĩ gĩkĩ kĩa Theophilus Church. Nĩ kũrĩ na prayer center, nĩ kũrĩ na prayer cells iria mũndũ okaga agatinda akĩgarĩka mahoya, agatinda akĩaria na Ngai. Ũka na wenda gũka thikũ iria ũkwenda gũikara ona ko to mũthenya ũmwe kana wiki igĩrĩ kana nĩ mweri mũgima. Nĩ kũrĩ na itanda cia gũkomera, kũndũ kwega, kũndũ kwĩna babu njega cia nĩ ũkwatendwo wega. Nĩ kũrĩ andũ arĩa mehokeirwo ũhoro ũcio wa kĩrĩma na mwena wa kĩgongona, kũu guothe ũka nĩgetha ũgoce Ngai no hoe Ngai na wĩrekererie kwĩ Ngai. Koguo mũciĩ mũtana Ngai akũrathime na gwĩke wega ũgĩũka gũtungata Ngai waku. Amen. Amen. Thank you muno Pastor Catherine. Ũcio nĩ pastor ũtungataga mwena ũyũ wa Theophilus Church mwena wa Njatha-inĩ. Thank you muno nĩ direction ĩyo watũhe. Hope ume understand kana nĩ wanyita direction when kũrĩa guothe ũngĩkorwo ũrĩ. Kwa hivyo thank you muno nĩ arĩa mwanyitanĩra hamwe na ithuĩ. Grace Loman, Kate Wanje, ndamwona kũrĩa mwena wa Facebook. Ngai wa muoyo mũrathime na mũmenye. One day one time ngauga nĩ inyuĩ mwe kĩgongona-inĩ kĩa Njatha-inĩ, kwa hivyo mũikare mũiguĩte na tunawapenda sana gũkũ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Thank you muno na tuonane mũthenya wa rũciũ mathaa kuma thaa 8 nginya thaa 10. Ngai wa muoyo amũrathime. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Samueli wa mbere ĩmwe kamuhari ka 24 thutha wa Hana wa Erikana kũrathimwo na kana ga kahĩ agĩcoka kĩgongona-inĩ gũcokia ngatho arĩ na igongona rĩa gategwa ka mĩaka 3 eba ya mũtu na gĩtete kĩa ndibei na nĩkĩo ro gatano